Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Kia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akirekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akirekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthomo
gũthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi nie ndihona ndina thayo wa Ngai na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahonoketie na akamenyerera ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo ngaigua wega ngiuga Jesu nĩ mwathani na ngakena ngĩraha kĩama kĩa Ngai witũ mwathani arogocwo Jose ndiramenya ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai nĩgetha tũmũrutĩre wĩra tũmũkenie arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani ona ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya bũrũri twendete mũno ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani nĩ Ngai witũ twendete tũgathũra mehia na nĩkĩo tũtanogaga nĩ kũmwambararia na kuga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũmũthĩ rũcinĩ nĩ nyuma nyingĩre no ndinaingĩra nĩ ngomire na nĩ gũkoma na ti kũrwara gũkoma biũ no kaigua nĩ wakoma nĩ ũnogete mũno na nĩ wakoma no Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ mahinda na mathaa mamũragwo nĩ Ngai na maheanagwo nĩ Ngai na tondũ ũrĩa twandĩkĩte wĩra nĩ mũthamaki wa thamaki ona rĩrĩa tũnogete nĩoĩ ona rĩrĩa tũhurũkĩte nĩoĩ na tondũ nĩwe mwene wĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Message ndĩ nacio thimũ-inĩ tũtanaingĩra mahoya-inĩ
nĩ message nyingĩ mũno cia andũ mena mathĩna matiganĩte, na cia andũ arwaru, angĩ nĩ aciari, angĩ nĩ ciana ciao, na angĩ nĩo marwarĩte. Atumia makarwaria athuri makarwaria atumia, na ciana ikarwara na aciari makarwara, na andũ magakorwo nĩ magereire ruo-inĩ rũritũ mũno. Na nĩ nguonaga ũmũthĩ no tũgarũrĩre hanini ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ acio marwarĩte, tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ acio mena mabataro, tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ acio mena ruo, tondũ no twage ũndũ mũnene Ngai no muikarite oginya mukire kinogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ahonoketie na akamenyerera ngakena ni kumenya ni gwitwo njititwo ni guthurwo thuritwo ni kwamurwo nyamuritwo ngaigua wega ngiuga Jesu ni mwathani na ngakena ngiraha kiama kia Ngai witu. Mwathani arogocwo. Jose ndiramenya ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Amurathime muno muno na mutoranirie maundu-ini mothe. We karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Ngai nigetha tumurutire wira tumukenie ari giti-ini giake gio thingu na gio theru utungata-ini wa mahoya ma hwaini. Wi hari uri uigwe wiganiire ni tondu wa Mwathani, wi bururi-ini uri uigwe wiganiire ni tondu wa Mwathani, ona uri bururi-ini witu wa Kenya bururi twendete muno uigwe wiganiire ni tondu wa Mwathani. Ni Ngai witu twendete tugathura mehia na nikio tutanogaga ni kumwambararia na kuga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Tutanaingira mahoya-ini nigetha twambiririe umuthi rucini ni nyuma nyingire no ndinaingira ni ngomire na ni gukoma na ti kurwara. Gukoma biu no kaigua ni wakoma ni unogete muno na ni wakoma no Ngai witu no mwihokeku tondu mahinda na mathaa mamuragwo ni Ngai na maheanagwo ni Ngai na tondu urio twandikite wira ni muthamaki wa thamaki ona riria tunogete ni oi ona riria tuhurukite ni oi na tondu niwe mwene wira Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Message iria ndina cio thimu-ini tutanaingira mahoya-ini ni message nyingi muno cia andu mena mathina matiganite na cia andu arwaru, angi ni aciari, angi ni ciana ciao na angi nio marwarite. Tumia makarwaria athuri, athuri makarwaria atumia, na ciana ikarwara na aciari makarwara na andu magakorwo ni magereire ruo-ini ruritu muno na niguonaga umuthi no tugarurire hanini uria roho wa Ngai egututeithia tukorwo twi mahoya-ini ni tondu wa andu acio marwarite, tukorwo twi mahoya-ini ni tondu wa andu acio mena mabataro, tukorwo twi mahoya-ini ni tondu wa andu acio mena ruo tondu no twage undu munene tungika no tunginyitirira ngoro ici cinamite Ngai witu ni egucinamura. Tunginyitirira ngoro ici ciena ruo Ngai witu ni ekuringwo ni tha. Tungikahoera arwaru Jesu witu ni ekumahonia ni tondu ni ari tha na ni ari hinya. Ni hari muthuri haha aranjira aimbite kuguru kiumia kigima na murimu urethwo na ndaroneka na ti kuguru kuimba hanini ni kuguru kuimba muno na Ngai witu no mwihokeku na niwe gukandika ritwa riaku na ona wandikwa maritwa meri tu ni enough, macio ni matuiganite. Aya ona uyu nake no kuguru aya ni andu eri matuma message tofauti ati please God Bishop gwenete tari uyu niliamka nisikie neno nikashikwa na usingizi na kuamka mguu wangu wa kushoto imefura nasikia left haisikii. Asa nitwarega na roho wa kura matu thiini wa ritwa ria Jesu. Hoera kuguru gwakwa kuimbite utingikirika mubuto gutiri undu kumbenda ndirehotora cuka na kuimbite kuma hagitina-ini joint-ini hip joint-ini ndiukanu gigitagwo mutigathekererwo inyu ni mugithiathiite kiria ugaikuruka uguo ati arehotora cuka
mwathani arogocwo no ni egutuma maritwa make ona ucio ngidanatuma ritwa riake hoera tondu mwana wakwa akomete thibitari mwana wa mieri 9 akomete thibitari na ndareigua na ni mwana wa mieri 9 na gutiramenyeka kana ni muiritu wa wira umugoithetie kana hihi ni atia tondu aroimirire arakora mwana akomete na ndare arokira oria muiritu aramwira ona ranji ndanaria na muiritu aremunya arathie. Bwana asifiwe sana. Arajira ndina ruo ruingi tondu riu muiritu ucio ri ona ndirakoretwo ndetia kibande giake ndirakoretwo ndaikara nake mweri andu aitu kwina mathina maingi. Bwana asifiwe sana. Na andu aingi mara complain uhoro wa toro na Wanjoera nirona a complain uhoro wa toro na ciana citu ciina thina tondu nyingi ciacio tucitigaga moko-ini ma saitani ugiciria ni muruti wa wira. Ona tuthukuru tutu tutwaraga ciana tubibikea ni tuthiaga tukahanda ciana moko-ini ma daimono tugiciria twamatwara kuri andu ega mekumarora. Ciana citu ikahandwo roho wa guoya na maundu maingi muno. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Na dinamenya Mererobi aloiga time 10 am niki kanige twandikite uru. Ngai witu ni mwihokeku. Message ici ni nyingi no nemo ni gucithoma ciothe na no nyende aria mahotaga kwandika woro-ini makandika woro-ini na mandikaga thimu-ini yakwa no wega. Ngai witu no mwihokeku na ni mutugi. Bwana asifiwe sana. Ni ndaigua ruo muno ni mwana gutiganio ni muiritu wa wira no ria koiga ataranji hajakura no igoguo no kumoimire nora na thie riu mwana ni egukirorwo na njoi ni egukihona. Mwathani arogocwo. Ni kuri ungi nake uroiga turirikane Priscilla Njeri. Bwana asifiwe sana. Na arathie surgery ni Josephine Matheri. Ngai akurathime Josephine. No ikarite muno Josephine utekunjariria ndikai twamenanire. Mwathani arogocwo na Ngai no mwihokeku. Wirigite kunjaririo June 28. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni guthie arathie surgery. Bwana asifiwe sana. Uguo ni kuri na maruo maingi maria twamukirite na ni kuri na prayer request nyingi muno iria twamukirite cia maundu matiganite. Mwathani arogocwo. Na tungiaga kurugama mwanya-ini tondu ni Ngai waririe na mugambo munene na akiuga nie kuhonania. Ngai akiuga nie kuhonia andu diabetes. Ngai akiuga nie kuhonia andu murimu wa cancer. Tondu bara iria ikuo riu ni bara ya kiroho na hinya wa Ngai witu no nginya wonekane. Uguo mumenye mirimu ingi ni kuhurwo andu marahurwo nayo makigeria guikio ruo-ini na thina-ini ni saitani. Mirimu ingi rona andu menayo na ciana cienayo ti ya kawaida ni ya kusimu. Githio na COVID to gwithondekwo ni mundu nigetha andu mahote kuinamirira nyamu ino. No hari thiri imwe ngwenda gukuhe. Rugama wega kiugo-ini kia Ngai na nitugukararia mumena Kristo na ni ekugia na hinya moko-ini ma athamaki athi no nitukumuκararia na tukararie nginya athamaki tondu ni ihinda ria gukararia. Mwathani arogocwo. No ndugakararie utari na uria uwi no utari na uria witikitie. Ni wega gwitikia na kumbura na kuga Jesu ni Mwathani na ni muro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira
ndona Nairobi akiuga nĩ ekwĩranagira ũhoro wa mahoya ngwĩciria kũrĩa Kawangware. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ, rekei tũrũgame mwanya-inĩ, na tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kwĩna ruo, kwĩna maũndũ marekĩka rĩera-inĩ matarĩ ma kawaida, kwĩna maroho mararekererio ma kũnyarira andũ a Ngai, kwĩna mĩrimũ ĩrarekererio ya kũnyarira andũ a Ngai. Ogetha ũkorwo nĩ wahũthĩra mbeca ciaku, nĩ wahũthĩra indo ciaku, ũtigwo wĩ mũthĩni, tondũ ũguo nĩguo Saitani thugundo yake ĩtariĩ. Nĩ kũrĩ andũ mageragia kũruta biacara ciao na itirutĩkaga, andũ makagerera ruo-inĩ matarataũkwo kana ruo rũrũ nĩ rwa kĩhumo gĩakwa kana ũguo nĩguo ndariĩ. Angĩ mambĩrĩria ũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgama na gũtirĩ ũndũ ũngĩ succeed. Na warora mũndũ ũguo agĩkwĩra atĩ niĩ ndirĩhĩte nyũmba, njĩrĩgĩte kũrĩa iyo, ũkaga gwĩtĩkia. Ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ kũritũ. Kwĩna mbara ĩtarataũkĩka nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, nĩ mbara nditũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, roho wa wonje nĩ ũrekereirio kuma kusimu. Roho wa wonje nĩ ũrekereirio kuma kusimu. No nginya ũrũgame na mũthuri waku na mũtumia waku, no nginya ũrũgame na mwana waku, no nginya ũrũgame na mũciari waku, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte kuonjia na gũthũkia kĩrĩa gĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mbugĩrĩrio ya mũrimũ gũtirĩ kũndũ ĩtarĩ. No itu rĩa wega wa Ngai na itu rĩa ũtugi wa Ngai nĩ rĩgũtũtongoria ariũ na ithe witũ. Na nĩ ũĩ Ngai nĩ ekũrekereria itu rĩake ta rĩrĩa arekereirie Aisiraeli rĩrĩa rĩa matongoragia werũ-inĩ, tondũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũtirĩ werũ-inĩ wa kuohwo nĩ Firaũni, no twĩ roho-inĩ kana twĩ werũ-inĩ wa kũhũrwo na mathĩna maritũ mũno na maũru maingĩ mataratũtigithĩria mĩciĩ-inĩ. Na andũ mareciria no maũndũ ma kawaida, na andũ marona tarĩ o mĩkĩre ya maũndũ ya kawaida. No nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na kwĩmenya ariũ na ithe witũ, na gwĩtia hinya wa Ngai, gwĩtia ũtorania wa Ngai, na itu rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩtũtigithũkanĩtie na mĩrimũ, rĩtũtigithũkanĩtie na mathĩna, rĩtũtigithũkanĩtie na wonje, rĩtũtigithũkanĩtie na matũhũhũ ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. So ũguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ tũkĩheo rwĩmbo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ, rekei twĩtĩkie Ngai na tũnyitĩrĩre arĩa othe matũmĩte marĩtwa mao na arĩa matatũmĩte, arĩa othe tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa marwarĩte, tondũ mbugĩrĩrio ya mũrimũ ĩ igũrũ mũno, mbugĩrĩrio ya ruo ĩ igũrũ mũno. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩ niĩ hoyaga Ngai ndikanarware, mĩrimũ ĩrĩa itakahonagwo, ironda iria itakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo, andũ magetagia gĩkuũ na gĩtiroka. Mwathani arogocwo. Wona twakinya hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos, nĩ tũgũtaũkwo na nĩ tũkũmenya ihinda rĩu nĩ rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Atĩ ũrathiĩ kũingĩra nyũmba ũkĩnyitĩra rũthingo-inĩ ũguo ũgakoraga thitima nĩ ciũrire, ũkĩnyitĩra rũthingo ũguo ũkarũmwo nĩ nduĩra, nĩ tondũ wa ũrũrũ ũrĩa ũrĩ kuo. Nĩ maandĩko makoragwo arĩ maandĩko, na nĩgetha Ngai witũ atũhonokie kũrĩ ũũru ũyũ, Ngai witũ atũgitĩre kũrĩ mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩretĩkia kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩnaguo itũũra rĩa Kawangware mũthenya wa Friday, na tũkorwo twĩ na mahoya makĩrũkanĩte na marĩa Ngai witũ twanamũthaitha na tũkamũhoya, na tũkorwo twĩ na igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku na rĩa kwĩhitha ta rĩrĩa rĩekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo, rĩrĩa rĩekĩirwo ciana cia Isiraeli makĩhakĩrwo thakame mĩrango-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩarĩ igongona iritũ mũno, na igongona rĩrĩ rĩa thakame mĩrango-inĩ, Jesu ndahũthĩrire thakame. Jesu ndahũthĩrire thakame, na ũthikĩrĩrie wega.
gatagati-inĩ ka mwĩtoria tĩrĩ arutwo ake ahũthĩrire maĩ, tondũ ndangĩahũthĩrire thakame muoyo, tondũ nĩyo okĩte gũita. Mwathani arogocwo, nĩyo okĩte gũita. Ũguo akĩmenya ngũthambia arutwo aya nyarĩrĩ, tondũ nĩmekũgerera tũng'aurũ-inĩ, nĩmekũgerera kũndũ kwĩna nyamũ cia thĩ ingĩkamarũma ona itikamehia. Mwathani arogocwo, ona mangĩkagita tũng'aurũ tũtikamarĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩegũtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Rekei tũheo rwĩmbo ithuothe tũrike mahoya-inĩ, nĩgetha tũthaithanĩrĩre ngoro citũ, meciria maitũ, tũthaithanĩrĩre andũ arĩa aitũ marĩ na maruo na arĩa marĩ na mathĩna, na wĩtĩkie wĩ thĩna-inĩ ũcio rĩ, Ngai witũ nĩakuohorete. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ muohore, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, na wĩ mwana mũnyinyi, wĩ muohore. Ngai witũ akũririkane na agũtoranĩrie. Mĩrimũ ĩno yothe thugundĩirwo kuma kusimu ĩikĩirie andũ a Ngai, twamĩcokia na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa andũ ake. Rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo.
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia ndĩ mũcukani akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, handũ hothe ndĩrerorerwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mohetwo nĩ maũndũ maritũ marĩa moimĩte kusimu, marĩa moimĩte kwa ndaimono. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno Ithe wa muoyo, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũngĩhota kũhonokia andũ arĩa marĩ aku. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kuohora andũ mĩnyororo ĩno mohetwo nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruo nĩ rũingĩhĩte mũno thĩ ĩno, mbugĩrĩrio nĩ nenehete mũno thĩ ĩno, mũkayo nĩ mũnene thĩ ĩno. No Jehova, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya. Na tondũ twakũhoya nĩ ũtũheaga, na twakũũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya arĩa othe mahinyarĩte. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnyamarũra arĩa othe manyamarĩkĩte. Ndagũthaitha kũrĩa gũtarĩ thayũ werekerie thayũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono, nĩ kũrĩ mohetwo nĩ mĩrimũ mĩũru,
marĩ athuri marĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ honia andũ aku. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Mĩrimũ ĩno yothe nĩ ũramĩkuire ihinda rĩrĩa ũrahũrirwo mĩtũnda mĩrongo mĩingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Gũtiramakania athuri aya marwarĩte atĩa, gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, gũtiramakania atumia aya marwarĩte atĩa, na gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, gũtiramakania airĩtu aya marwarĩte atĩa, na gũtiramakania mĩrimũ ĩno yumĩte kũ, anake aya gũtiramakania marwarĩte atĩa, na gũtiramakania kũrĩa mĩrimũ ĩno yumĩte. Ciana ici gũtiramakania irwarĩte mĩrimũ ĩrĩkũ, ona kana ĩreĩta marĩtwa marĩkũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we gũtirĩ mũrimũ ũtahonanagia, we gũtirĩ mũrimũ ũtathengagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ndambararia moko makwa nĩ tondũ wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya. Ndagwĩtigĩra mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa ũkoragwo naguo. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku na igũrũ rĩothe rĩ moko-inĩ maku. Andũ othe mũthamaki wa thamaki twathĩtwo nĩ kiugo gĩaku tũgerere kũrĩ we tũgĩcoka gũkinya kũrĩ Jehova Jire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Nĩ ndakwambararia na ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua gũthaithana gwitũ na makaya na mahoya maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ngĩthaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngĩathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngĩathĩrĩria kuohorwo igũrũ rĩa andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aku. Ngĩathĩrĩria mĩrimũ ĩno ĩcoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ruo rũnene rũrĩ rĩera-inĩ, nĩ mbugĩrĩrio nene ĩrĩ rĩera-inĩ, nĩ mũkayo mũnene ũrĩ rĩera-inĩ. Andũ aya magĩkaya nĩ tondũ wa ruo, andũ aya magĩkaya nĩ tondũ wa mathĩna, maigue Jehova mũthamaki wa thamaki. Amũkĩria gũkaya na gũthaithana gũkũ Mwathani, amũkĩra ndungata ici nĩ tondũ nĩ ciaku. Herete mawĩhia na mawaganu mao mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩ thoni, angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩ magigi, no we tondũ nĩ ũhonanagia, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. Njĩtĩkĩtie Ngai we nĩ wĩhonanagia, na njĩtĩkĩtie hinya waku nĩguo ndĩrarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩohoraga andũ mehia. Na gũtirĩ mũndũ kĩgongona gĩgũtiga waganu-inĩ, gũtirĩ mũndũ kĩgongona gĩgũtiga mehia-inĩ, na gũtirĩ mũndũ kĩgongona gĩgũtiga mĩrimũ-inĩ, nĩ tondũ we Jesu nĩwe mwene kĩgongona. Ũratigĩirwo kĩgongona nĩ Simeoni, aratiga kũiyũkia na kũhathova kĩgongona-inĩ, na roya wĩra wothe njĩri. Ririkana kĩgongona gĩkĩ, ririkana andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ririkana andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ we wĩ wiki nowe ũngĩhota. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkwĩgocithia, nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkwĩonania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ndĩretĩkia hinya waku nĩ ũkuonekana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa marĩ mathibitarĩ nĩ mohoka, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ nĩ mahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, nĩkĩo ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai witũ.
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Ũgocagwo gũkũ thĩ na ũkagocwo matu-inĩ nĩ tondũ wonania ũrĩa wanairwo nĩ Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo. Na wĩtagwo rĩtwa rĩerũ igũrũ rĩa kwamũkĩra igongona na igongona kũgacĩra. Nĩ tũgũkũhe marĩtwa meriri. Nĩ tũgũkũhe marĩtwa motorania. Nĩ tondũ wa kũhonia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na twĩ moko-inĩ maku. Tũĩ nĩ ũkũmahonia na nĩ ũkũmaririkana. Na arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora. Arĩa me mĩnyamarĩko-inĩ nĩ ũkũmanyamarũra. Aya meruo-inĩ nĩ ũkũmaruta ruo-inĩ. Aya marĩ cioho-inĩ cia ndaimono nĩ ũkũmaruta cioho-inĩ. Nĩ tondũ ũhotanaga mbara nĩ tondũ nĩ ũĩ kũmĩrũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmahonie na ũmatoranĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũmahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Mwathani wakwa
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Nĩ tuima ũhoro-inĩ ũcio wa kũhoera mĩrimũ, na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũhonia andũ ake, na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ekũhonia arĩa mamwĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo muno. Nĩ kũrĩ na andũ marĩ na mathĩna maingĩ mũno matiganĩte. Ndĩna andũ matanyihĩire andũ 9, angĩ ao matunyĩtwo mĩgũnda yao nĩ bengi, aingĩ ao magatunywo mĩgũnda yao, nyũmba ciao, aingĩ ao magatunywo ngari ciao. Na rekei ndĩmwĩre, rekei tũrũgame mwanya-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ maranjĩra marorete kiumia gĩkĩ mahetwo thikũ iria iheanagwo nĩ tondũ wa indo ciao kũra na gũtahwo. Na amwe maranjĩra me kũndũ gwĩtagwo Eldoret, Kapsoya, kũrĩ ũranjĩra kũndũ gwĩtagwo karĩtwa gaka gatirathomeka nĩ egũtũma wega, na Ngai witũ no mwĩhokeku. We ũratahwo rori yaku na Nissan yaku, ũnyandĩkĩre ũnjĩre nĩ itũra rĩrĩkũ, karĩtwa gaka gatiranyitĩkana wega. Mwathani arogocwo. Tutioyaga mathirĩ maya tũremwo nĩ kũrĩha ariũ na arĩ ithe witũ. Tuoyaga mathirĩ maya o tũkĩgeria gwetha wagĩrĩru. Ũngĩ nake aranjĩra indo ici aratahwo tondũ oeire sister yake rũni. Sister yake akĩaga gũcabici rũni rũu na nĩ ũgwati. Ũngĩoerwo rũni nĩ mũndũ, menyerera kwaga kũrĩha. Menyerera mũno. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ aingĩ arĩa manatahwo indo ciao na manatunywo indo ciao, na nĩ kũrĩ andũ indo nĩ igũcoka moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rũnene ũikarĩte mũciĩ, ũikarĩte kwanyu mĩaka ĩyo yothe, ũgacoka ũgoka ũkarutũrũrwo nĩ tondũ wa mathirĩ, ũkaigua mũciĩ wanyu nĩ wendio. Nĩ ruo rũnene mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ makoragwo makĩhitha ũtukũ na mũthenya, na magaikara na wasiwasi nĩ tondũ wa gũtunywo indo ciao. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkone ũgacĩrĩte ũmũthĩ wone tarĩ hinya waku. Menya nĩ ũhoti wa Ngai, na ndũkanathekerere mũndũ ona ũmwe ũratahwo. Ndũkanathekerere mũndũ ona ũmwe ũrenderio mũgũnda wake. Ndũkanathekerere mũndũ ona ũmwe ngari yake ĩrendio nĩ bengi kana nĩ ikundi iria iheanaga mbeca. Mwathani arogocwo. Ũguo tũkũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ. Nĩ njũĩ onawe wĩna thirĩ wa mũndũ ũtarĩhĩte, onawe wĩna mathirĩ wĩnamo. Ngai atũteithie tũhote kũrĩha mathirĩ maya. Ngai atũteithie na ateithie andũ a indo ciao cianĩrĩirwo itikendio, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ona message iria iraingĩra haha nĩ andũ aingĩ mũno. Andũ maroiga indo ciao nĩ nyanĩrĩre. Wambe ũmenye thĩ nĩ yathingithire, na no ĩgũthiĩ na mbere na gũthingitha. Nĩ kũritũ makĩria ma ũrĩa andũ mareciria, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa twĩnamo. Tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aya matahĩtwo indo ciao, na andũ aya merĩirwo gũtahwo. Ũguo tũrarũgama nĩ tondũ wa maũndũ matatũ. Ũrũgame nĩ tondũ wa thirĩ ũrĩa wĩnaguo, ũmenye nawe wĩ candidate wa gũtahwo rũciũ. Ũguo ndũgathekerere ũcio ũratahwo ũmũthĩ, ndũgathekerere ũcio marũa make moimire ũmũthĩ. Onawe rũciũ wĩ candidate wa gũkorwo ũgĩtũmĩrwo marũa nĩ bengi.
no nĩ tũgũkanja maũndũ macio. Ngai arathime wĩra wa moko maitũ, na Ngai atũhotithie kũrĩha mathirĩ marĩa mothe tũrĩ namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na acio matahĩtwo, nacio maratahwo, matũmĩirwo marũa, Ngai amaririkane na indo ciao ituĩke cia gũcoka moko-inĩ mao. Mũthuri ũmwe nyandĩkĩire message ndaigua ruo mũno, atĩ aroririo nĩ ciana ciake, atĩ dadi, kwa hivyo hii nyumba haikuwa yetu. Arainama, uguo baba, gari ino ndirarĩ itũ, sisi tulikuwa tunafikiria ni yetu. Tondu yoka gutahwa aramerire nyumba imechukuliwa na wenyewe na gari imechukuliwa na wenyewe. Nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa kwĩra ciana, haikuwa yetu, yetu itakuja lini, na tutioyaga marũni maya tũgĩciria tũtikũhota kũrĩha, tutioyaga mathirĩ maya tũgĩciria tũtikũhota kũma service ariũ na arĩa ithe witũ. No nĩ kĩeha kĩnene mũno, na twanarũgama mwanya-inĩ na tũkona Ngai agĩka ũndũ, na tũkona Ngai akĩhotana. Tiga nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩriganagĩrwo, Ngai anahotanĩra andũ aya mena mathirĩ manene moko-inĩ maitũ. Tũrĩ na Reverend Rachel, na Ngai agoka na ageka maũndũ manene mũno, na akagarũrania maũndũ maingĩ mũno, no andũ acio magacoka makariganĩrwo. No kũriganĩrwo kwa mũndũ, Ngai witũ ndariganagĩrwo. Nĩ twandĩkagĩrwo gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩrĩa rĩandĩkagwo rĩa mawĩra marĩa tũrutĩte, na thũmbĩ itũ no tũgemagia na tũtigũkua ngoro. Mwathani arogocwo. Reke tũheo rwĩmbo ariũ na arĩa ithe witũ, o rũmwe rwa Reverend Rachel, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Wĩririkane we wĩna thirĩ, wĩre Ngai akũhotithie gũcabici rũni rũu na rũtikanagũteng'erie. Tondu wĩna rũni, wĩ candidate ya gũka gũtahwo, wĩ candidate ya gũteng'erio nĩ acio makũhete rũni, wĩ candidate ya gũteng'erio nĩ ũcio ũkũhete mbeca ciake. Ũguo ndũkeyone wĩ special. Ona ũngĩkorwo nĩ ũhotaga kũrĩha rũni, ona kana ũrĩhaga mirioni 2 mweri, ndũkeyone wĩ special. Ngai witũ arogũteithia. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ, nĩ tondũ mathirĩ maya nĩ matũteng'eririe mũno. He mũtumia Wanjĩra arathikire mũthuri wake nĩ kũmaka. Mũthuri ahetwo marũa ma gũtahwo, na mbeca iria oete oeire mũriũ, nake oera mũriũ mbeca ici, mũka wa mũriũ nake akĩhĩngĩca mũriũ. O ũrĩa mũthuri endaga mwana wake ateithĩke, no agĩkorwo mũtumia ũrĩa ahikĩtie mũciĩ-inĩ ũcio nĩ nyakanga, nĩ kĩhuru. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ rũgano very painful ũrĩa mũriũ ekire na mbeca ici. Ona ti ũndũ ũrĩa ekire, akonirwo na njĩra ya raithi mũno, na akonirwo nĩ mũka na mũrũ wa nyina na njĩra ya kũgũra mũgũnda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya. Na Ngai akũrathime ũkĩrũgama mwanya-inĩ, Ngai akũrathime ũgĩturia maru nĩ tondũ wa kũririkana andũ aya mena mathirĩ, nĩ kũririkana andũ aya maratahwo, andũ aya matũmĩirwo marũa, na twĩtĩkie kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, na kwĩ Ngai ũrĩhanagĩra mathirĩ, na Ngai ũheaga mũndũ hinya wa kũhota gũcabici rũni. Ngai ũyũ atũteithie na Ngai ũyũ atũririkane. Rekei tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ tũririkane ndungata ici cia Ngai. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, monene waita nibede hokera, negeretie nenemeto,
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita newe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera negeretie
Hallelujah. Ngai mwene thayu na mwene hinya, Ngai mwene ũhoti na mwene kwĩhokeka, ithuĩ nĩ tũgeretie no nĩ tũremetwo, ithuĩ nĩ tũgeretie no tũtirahota. Nĩ twamenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani tũtingĩhota gwĩthondekera. Nĩ twamenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mũthamaki tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũremetwo Mwathani, nĩ tũgeretie Ngai, no nĩ tũremetwo toguo mũini wa rwĩmbo aroiga. Jehova tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũnogetio nĩ mathirĩ maya matũthiũrũrũkĩirie, nĩ matũmĩte tũite maithori nginya mbere ya ciana citũ, nĩ matũmĩte tũigue ruo rũnene ona gatagatĩ-inĩ ka matũũra marĩa tũrĩ. Ngai tũririkane no tũhotanĩre mathirĩ-inĩ maya, tũririkane no tũhotanĩre mathirĩ-inĩ maya, tũririkane Ngai wanarĩhĩra andũ aku atene mathirĩ kũgerera njĩra ya kiugo gĩaku. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩhanagĩra mathirĩ, Ngai ũhũthagia mũrĩhĩre wa mathirĩ, Ngai ũhũthagia mũrĩhĩre wa mathirĩ, ti itherũ nĩ ũhũthagia. Twĩna athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ, wĩtĩkĩre gũtũrĩhĩra mathirĩ maya Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwehereria ruo rũrũ. Igua tha igũrũ rĩa bamĩrĩ ici irakaya na igakarĩra mũno, o nginya ikaya kũũrio nĩ ciana, ũguo mũgũnda ũyũ ndũrarĩ witũ, nĩ ciũria nditũ. Ũguo baba ngari ĩno ndĩrarĩ itũ, ũguo nyũmba ĩno ndĩrarĩ itũ. Ngai igua mũkayo wa ciana ici, igua mũkayo wa twana tũtũ twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu, aya marĩ na ruo rũnene nĩ tondũ wa indo gũthengio moko-inĩ ma aciari ao. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgarũranagia maũndũ, nĩ njũĩ nĩ wĩkaga maũndũ marĩ hinya na nĩ wĩgocithagia Mwathani. Ti itherũ nĩ tũgerete ruo-inĩ na tũkagera maũndũ-inĩ manene, no nĩ tũhotanĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa mathirĩ marĩa tũrĩ namo, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia na anake na airĩtu, Mũthamaki wa thamaki. Nĩ ruo rũnene nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩthamakaga no keyonania. Ngai wakwa Mwathani wakwa ruo-inĩ rũrũ thamaka na wĩyonanie, ruo-inĩ rũrũ rwa mathirĩ thamaka na wĩyonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ruo-inĩ rũrũ Mũthamaki wa thamaki rwa mathirĩ maya matũteng'eretie thamaka na wĩyonanie. Ririkana athuri aya Mwathani marakaya nĩ tondũ wa mĩgũnda yao gũthiĩ, nĩ tondũ wa nyũmba ciao gũthiĩ. Ririkana atumia aya na anake na airĩtu marakaya nĩ tondũ wa biacara ciao gũtahwo. Igua tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũtũrĩhĩre mathirĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũrĩhĩre mathirĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai twehererie maũndũ maya methoni, twehererie maũndũ maya meruo, twehererie maũndũ maya mekĩeha, twehererie maũndũ maya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku, tiga kũreka tũconoke maitho-inĩ ma thũ citũ, tiga kũreka tũconoke Mũthamaki wa thamaki,
tiga kureka muthuri uyu waconoke, tiga kureka mutumia uyu waconoke, tiga kureka mwanake ona muiritu uyu maconoke ni tondu wa mathiri. Jehova huthia uturo uyu, huthia muikarire uyu ni tondu ni uri hinya Ngai. Ndanyiha muno na ndagwathikira muno muthamaki wa thamaki, ndakwenyihiria muno ni tondu ni uri hinya na uhoti. Heana ugi wa murihire wa mathiri maya, tondu niwe waheire Elisha ugi iguru ria mutumia uria wokite gutahwo ciana ciake ni tondu wa mathiri. Niwe warekereirie anointing thiini wa mucini uyu, ukigocithia ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, na ciana icio itiatahirwo. Aya mahoete kirira kigongona-ini kiria kiohoraga na kiria gitatigaga andu kombo-ini. Muthamaki ndukareke andu amatigwo kombo-ini wa mathiri, tondu ni makinyitie mathaithana na makaya mao kigongona-ini giki. Ndukareke matigwo moko-ini ma mathiri. Mathiri ni mageraga meciria ngero, mathiri ni mageraga ngoro ici ngero, ni magithagia mwiri uyu thayo. Andu ana matingihota kombereria moko maguthaithe na makuhoe, no mahuthirie ni tondu ni uri tha. Ni thengio we Ngai uheanaga ugi wa kuriha mathiri, tuhe ugi na umenyo na utauku. Jehova thamakira micii ino. Ni kuri andu manengeretwo marua ma auctioneers, makirwo ni megutahwo ngari ciao, makirwo ni megutahwo nyumba ciao, angi makirwo ni megutunywo mataito ndi mao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta uria turaga muoyo, we uikarire giti gio thingu na gio theru, we ugaruranagia muturire wa mundu, garurania muturire wa andu aya matuma mabataro mao thiini wa kigongona-ini giki. Ni mari na uingi wa witikio na uingi wa hinya umanite na kuri we. Wigocithie na wionanie mwene thayu, wigocithie na wionanie we mwene hinya. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. We Ngai uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. We nduri thiri wa mundu, thi ino nduombire na thiri, na nikuo turi, na twi wira wa moko maku Mwathani. Jehova tuhuthirie murigo uyu. Ngai wakwa, muthamaki wa thamaki, ririkana micii ino. Aya matunyitwo indo ciao na ikanerirwo na ikahurirwo ngengere, ndaria kirathimo moko-ini mao thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ninjitikitie mundu woyaga thiri ti kiguta, akoragwo eharirie kwirutaniria muno na kuruta wira nigetha arihe thiri wene. Ngai wakwa, mwathani wakwa, Saitani ni ehitagira andu aku na njira ya gutuma materethe kuremwo ni kuriha mathiri maya. Nowe twarugama mwanya-ini na ithenya-ini nigetha uhotithie andu aku kuriha mathiri maya. Tuhotithie kumariha ni tondu ni uri uhoti, hotithia athuri aya kumariha ni tondu ni uri hinya. Ni thengio Ngai, hotithia atumia aya kuriha mathiri maya ni tondu ni uri tha. Hotithia ciana ici kuriha mathiri maya ni tondu ni uri uhoti. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Ndikumenyete ruo ruru ni runene uu meciria-ini ma andu aku Ngai kigongona kia matu-ini. Ni kuri na aciari marakaira ciana ciao ni tondu ni itahitwo, ni kuri na ciana iraririra aciari ao ni tondu ni matahitwo, na ni ruo runene muthamaki wa thamaki. Iguotha we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Aya marehe mathaithana mao kigongona-ini umaiguirire tha no maririkane, no mahe ihinda ringi. We Ngai wa ihinda ringi, we Jesu kigongona githeru, we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Wigocithie na wionanie. Kiugo giaku kiroiga gutire muti wa mbara uthagathagitwo ukugacira wira-ini waguo. Twehererie thoni cia mathiri maya, twehererie ruo kuri ciana na aciari ni tondu ni uri tha. Angi ni gutunywo matunyirwo, angi maingirire ciama-ini cia cairoko iria irugamaga ithenya-ini ria ndaimono,
Ngai wakwa mwathani wakwa mageciria nĩ gũciarithia nĩ kuonjorithia mbeca igaciara maita na maita. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũnũha indo citũ, roho ũyũ wa kwananga indo citũ, nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Na ithuĩ wĩra wa moko maitũ ũrathime na ndũkae kũhurunjwo nĩ Saitani kũgerera mathirĩ-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko ma athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndoiga moko maya matikũhunithia na matikũhurunja. Maya moko nĩ kwamũkĩra mekwamũkĩra na macokanĩrĩrie rĩngĩ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩonanie we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ njũĩ kũrĩ wĩra waruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarega na mataitũ ndi ma mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ. Ndarega na nyũmba cia andũ aya Mwathani, ndarega na ngari ciao, na ndarega na maũndũ mao marĩa merekeirio irima-inĩ rĩa mũũro, tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Wĩgocithie na wĩonanie, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai, kĩgongona kĩama wĩgocithie na wĩonanie. Wĩthamakaga thĩ ĩno yothe Mwathani, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana Mwathani, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa maragerera thĩinĩ waruo, nĩ tondũ wa mathirĩ. Wĩthamakaga mũthamaki wa thamaki, thamaka mathirĩ-inĩ maya. Thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ ndarega na mataitũ ndi ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Nĩ ndarega na logbook ma athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu. Nĩ ndarega na mĩciĩ yao ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma auctioneers. No aya makoragwo metereire andũ matahwo nĩgetha mendie indo raithi na magũre indo cia raithi. Makanie nĩ tondũ maandĩko maku nĩ maregete kũgũra indo cia gũtahwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, maandĩko maku nĩ maregete kũgũra indo cia gũtahwo. Mũthamaki mamenyithie ũguo mareka tiguo wendaga. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, no monie rĩrĩ nĩ rĩhia rĩa kũgũra ngari cia gũtahwo, rĩa kũgũra nyũmba cia gũtahwo, nĩ rĩhia rĩa kũgũra mĩgũnda ya gũtahwo. Angĩ matigĩte atumia ndigwa makĩnyarirĩka, angĩ magatiga athuri ndigwa makĩnyarirĩka, ciana cia ngoria igatigwo ikĩnyarirĩka, magũrĩte mĩgũnda ya gũtahwo. Maithe mao meirima, manyina mao meirima. Jehova, maithori maya nĩ magũkinyĩrĩre igũrũ rĩa andũ arĩa mateng'eraga, magũrũ mao mateng'eraga kũgũra indo ici, meciria mao mateng'eraga kũgũra indo ici. Nĩ roho wa ũkoroku ũkĩrĩte wa ngũrwe, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, na rũũru rwa ngũrwe rũrorĩire maĩ-inĩ, reke ũkoroku ũyũ ũrĩre maĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũkoroko ũyũ ũtariĩ ta wa ngui na wa ngũrwe, reke ũrĩre maĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njetereire kũigua ũira igũrũ rĩa andũ aku, ũhotanĩire na ũgeka maũndũ manene. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aku, thamakĩra atumia aya ndigwa, thamakĩra athuri aya ndigwa, thamakĩra ciana ici cia ndigwa. Mũthamaki aya matunyĩtwo indo ciao na njĩra ya kwĩrwo nĩ kwarĩ na mathirĩ, na waya mateng'eraga nĩ tondũ wa ũkoroku, magũre indo cia raithi, magũre indo cia gũthira. Mũthamaki makanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ roho wa ũkoroku, nĩ roho wa ũkoroku, na nĩ roho wa kuma kusimu, reke ũrĩre iria-inĩ. Ndaria roho ũyũ kũrĩra iria-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega waku reke ũigane andũ aku, hinya waku reke ũigane andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na twetĩkia indo cia andũ aku itikũhurunjũka rĩngĩ. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Thank you. Amen, amen, amen. Rekei twihoke o thakame. Rekei twihoke o thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo muno. Nĩ kũrĩ andũ ngwenda tũririkane. Andũ makoragwo makĩgerera spirit-inĩ ya rejection na ti ya kĩ-family ya finance. Andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa financial crisis. Ambĩrĩria ũndũ wakinyia mĩeri 3 ũkagwa, wakinyia thikũ fulani ũkagwa, gũtirĩ ũndũ ũrũgamaga moko-inĩ mao. Mageria gũcaria nĩ na kũmakarigwo. Andũ maũndũ mao matehandaga, ona ihiko itiehandaga, biacara itiehandaga, mĩciĩ ndĩrehanda. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩrejectwo nĩ finance, na nĩ njũĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ ĩyo, na ũhoro ũcio no ngũcokera na nĩ ndĩũthomithanĩtie rĩngĩ, tondũ andũ aingĩ mena mathĩna matiganĩte, na andũ aingĩ mena maruo matiganĩte, tondũ andũ aya ti kũgũtara marĩa gũta, na andũ aya ti wĩra matangĩruta. No ona mũndũ andĩkwo athiĩ agaikara mweri ũmwe akabutwo wĩra, kũu nĩ kũrejectwo nĩ finance. Andũ aingĩ maneciria nĩo mamenekete, no wĩ mũndũ mwega mũno, wĩ mũndũ mũthaka mũno, no thĩinĩ waku thahabu na fedha nĩ ikũrejectĩte, na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩ andũ arĩa ũkoragwo na mathũkũma gũtirĩ ũndũ mekaga na mbeca. Mbeca ciao ihĩtũkagĩra moko-inĩ ũguo ithiĩte. Ngai arogũteithia mũno, Ngai arokũririkana mũno, Ngai arogũtwaranĩria mũno. Ndũrĩ ũndũ ũtekĩire biacara ĩyo, nĩ ũmĩrutĩire gĩcunjĩ gĩa 10 ũkĩambĩrĩria. Ona nĩ warutĩte first fruit, nĩ wathĩkĩire maandĩko ma Ngai, na nĩ wathĩkire ũrĩa uge wa Ngai ugĩte. No biacara ĩyo nĩ kũrejectĩte, na ti ĩmwe kana igĩrĩ ũigĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũrita ũkoragwo handĩtwo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ nĩ Saitani ũtarĩ wa gwĩtĩkĩrĩka, nĩ ũtonga. Na nĩ tũkũmĩmunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ andũ arĩa ũkoraga ona mũndũ athiĩ na ngiri 30 na hau, nĩguo andũ ao othe momokaga gwake magathiĩ kũmũkomba. Ũgakoraga nĩ ũrarĩha thirĩ na we nĩ gũkombanĩra ũrakombanĩire. Ngai witũ arotuohora cioho-inĩ ici na mĩrita-inĩ ĩno ya Saitani ĩkoragwo ĩhocetio thĩinĩ witũ ya gũtũherithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndarega kũherithĩka gwaku, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, ndũkũherithĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na biacara ĩyo ũigĩte na wĩra ũcio ũigĩte nĩ ũkũnyita moko. Na mũrito ũcio handĩtwo thĩinĩ waku nĩ Saitani, nĩ twaũkonya na nĩ twaũmunya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ mũndũ igĩtigagwo ũkombo-inĩ. Ndũgũtigwo ũkombo-inĩ wa kwaga financial breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ngetĩkia hau ũrarutĩra wĩra akorwo nĩ horĩ kana nĩ ũkaroka horo ũcio, thiĩ ũhambararĩrie moko, no harĩrie, no here kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩ kĩhotanĩte igũrũ rĩa ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndanengera na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu aya maraherithĩka, tondũ moigaga biacara ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na gũtirĩ succeedaga. Nĩ marejectĩtwo nĩ fedha na thahabu, na we woigire fedha na thahabu nĩ ciaku, na angĩkorwo nĩ wĩra wa moko maku,
nĩ mũrita Saitani ahangĩrĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici, nĩgetha ndĩkae gwĩtĩkĩrwo nĩ thahabu ciaku ona betha ciaku. Onawe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ waciũmbire ũkĩmenyaga nĩ tũgũcibatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya magagĩte ndamohora cioho-inĩ ici, biacara-inĩ iria marutaga na mawĩra-inĩ marĩa marutaga. Aya marinjectagwo nĩ betha na thahabu, ndaria kwamũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa mũraruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngetĩkia ũtorania wa Ngai Ithe, ngetĩkia ũhotani wa Ngai Ithe, na ngetĩkia hinya wa Jesũ witũ ũrĩa ũtoranagia na ũrĩa ũtoranagĩria andũ ake, ũgũtoranĩrie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Wĩra ũcio ũgwĩtĩkĩre na ũgwandĩkĩre, biacara ĩyo ĩgwĩtĩkĩre na ĩgwandĩkĩre, nacio mbeca iria ũrĩnyitaga na moko maku igwathĩkĩre na igũthikĩrĩrie na itikũhurunjũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane, hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa wĩra ũrĩa tũrutaga wa moko maitũ, igũrũ rĩa biacara iria tũrutaga. Ngai tũrathimĩre wĩra ũyũ, tũrathimĩre biacara ici, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ nĩ ũhotanaga. Ndahe andũ aya gwĩtaũkwo na kwĩmenya, ndametĩria gwĩtaũka na kwĩmenya, ndamathĩrĩria gwĩtaũkwo na kwĩmenya, nĩgetha marũgame wega mwanya-inĩ nĩ tondũ wa biacara ici na nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mandĩkĩtwo, matige kũrinjectwo nĩ thahabu na betha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ marutagĩrwo magongona marĩ magigi ma kũmathĩrĩria roho wa rejection. Magongona mothe mangĩkorwo marutĩirwo biacara citũ, biacara cia thuria na atumia na anake na airĩtu, magongona macio to macokia kusimu na to macokia moko-inĩ marĩa mamarutĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra mawĩra maitũ, thamakĩra biacara cia andũ aku. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, reke matige kũnyarirĩka rĩngĩ, reke ruo rũrũ rũthenge, reke gũtangĩka gũkũ gũthenge. Nĩ kũrĩ marutaga mawĩra na matirona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona mationaga umithio mawĩra-inĩ maya. Nĩ kũrĩ marutaga wĩra wa tũhũ, nĩ gũtũũra mathiũrũrũkaga. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra mawĩra marĩa mararutwo nĩ andũ aku, no thamakĩra moko maya mararuta mawĩra maya. We Ngai ũhiũhaga gwĩka wega, hiũha wĩke wega, nĩgetha andũ aya mathengie ũhoro-inĩ ũyũ wa kĩeha-inĩ gĩkĩ marĩ nakĩo, ruo-inĩ rũrũ marĩ naruo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, reke gũtangĩka kwa andũ aya gũkinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora moko maya mohetwo, ndamunyanĩria ĩrĩa handĩtwo thĩinĩ wao nĩ ndaimono, ĩrĩa meraga mũthenya na ũtukũ matekũmenya na mategwĩtaũkwo. Ndahanda kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩmere na kĩohore kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndaimono. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩhokeke Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩhokeke mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa biacara ici, wĩhokeke igũrũ rĩa mawĩra maya. Ndatheria moko maya na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mĩĩrĩ ĩno itũ ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka mawĩra-inĩ, na ndoiga ruo rũrũ rwa kũnyarirwo nĩ tondũ wa thahabu na betha rũthire na rũkinye mũthia, ciĩtĩkĩre moko-inĩ ma andũ aku, nĩgetha mahote gwĩteithia na mahote kũnyitĩrĩra wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, tuga andũ aya na ũtugi mũnene, tuga andũ aya mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ ũtonga nĩ waku. Moko maya matikũhunithia rĩngĩ, moko maya matikũhurunja rĩngĩ, aya matikũrarĩra rĩngĩ o makĩrutaga wĩra, matigũthĩnĩka rĩngĩ o makĩrutaga wĩra, nĩ tondũ nĩwe mehokete Ngai wa igũrũ, nĩwe metĩkĩtie mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, na nĩwe metĩkĩtie mwene ũhoti, mwene thayũ na mwene gĩkeno, mwene ũtonga, mwene thahabu, mwene betha, mwene thĩ na igũrũ. Mothamaki mothe nĩ maku, ũtonga wothe nĩ waku, mahiga mothe megoro nĩ maku.
wigocithie iguru ria andu aku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Quiero
mutheru muteithia wakwa utatu mutheru nyerekereria hariwe nehare nondo geragera ndirio wiki nende mushayo jayaga niende wiki nekorerua rukoragwo ngorothini nowe ungimenya tonduwe nduithikaga ndugiukengayo namakire ngoro yakwa ndugiuke Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiuke Roho mutheru muteithia wakwa utatu mutheru erekereria hariwe ndugiuke ngayo namakire ngoro yakwa ndugiuke Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiuke Roho mutheru muteithia wakwa utatu mutheru erekereria hariwe Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Lekei ithuothe tuge amen, amen, amen. Lekei twitikie maundu macio mothe tuhoeire na maria tutarikitie kugweta. Ngai witu ni egutuhotanira maundu-ini maya mothe ni tondu wa hinya no tugi wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari utugi munene. Andu ni mararira ni tondu wa maruo ma biashara, maruo ma mawira. Andu ni mararira ni tondu ni marataho indo ciao. Andu ni mararira ni mirimu, no Ngai witu ni muhotani. Na tondu Ngai witu ni ekaga maundu manene, ndiretikia Ngai witu ni ekuhotanira, ni egukuhotanira, ni ekuririkana, ni egukuririkana, ni egugwika maundu mega, na ni njui Ngai witu ni ari tha, ni atuiguiriire tha nyingi. Bwana asifiwe sana. Ni tuthomete na ni twaritie kiugo kia Ngai na tutigutiga guthoma na tutigutiga kwaria kiugo kia Ngai na tondu mathaa maitu ni mathiru twatigia ndagika nyinyi muno tuguthoma thiini wa kuguuririo 2 kamara-ini ka mbere tutikoime tutathomete kiugo kia Ngai onaha tondu kiugo kia Ngai ni kinene, kiugo kia Ngai ni kiega na kiugo kia Ngai ni kiri hinya. Mwathani arogocwo. Maandiko thiini wa kuguurio 2 na ndigutaura undu no guthoma nguthoma tucoke tuge wega wa Mwathani tu Jesu Kristo twithiire. Kiugo kia Ngai kiroiga atiri thiini wa kuguuririo 2 Revelation chapter 2 verse 1. Andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso atiri. Na haha ni ngwenda gutaura kiugo Efeso. Efeso ni bururi. Aefeso ni aria maikaraga kuo, kanitha wa Aefeso, aria mathomaga kuo, aria maikaraga bururi ucio. Uguo niguo oiga uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio, uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya thahabu ya kuhangirwo
matawa atiri, nĩnjũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru, na arĩa metuaga atũmwo na tio. Nĩwamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Arĩa metuaga atũmwo na tio. Na haha niho ndakwĩraga nĩtũkwarangia kiugo gĩkĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩnjũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru, nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩwamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũhoya Ngai atũhe roho wa kũroria ahunjia, atungatĩri, atũmwo, anabii. Na nĩndakwĩrĩire ũndũ ũcio, nĩtũkũhoya Ngai atũhe Roho Mũtheru wa kũroria anabii, ahunjia, atũmwo, bishops, archbishop. Tondũ twaheo roho wa kũmaroria, twamenya nĩ amaheni, tũtiĩmoima thutha, tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Reke tũheo rwĩmbo rwa Wairimũ. Yesu mwana wa Mungu. Uzima, kimbilio
gĩũkai nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũkai nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai ĩno nĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai.